Bwana asifiwe. Jitagwo Pastor Alan Macharia ndi muhonoku na Jesu ni mulata wakwa. Kurehagira programu yaku Ndatu Mai o muthenya wa mwambiririo wa gatatu na muthenya wa gatano o kiumia na gwiraga programu ino gukinyagira kuma gukumena wa Thika itura letagwo Ngoigwa kanitha-ini wa New Life Impartation Church. Ndina gikeno kinene ni mwathani kuhe mweke ungi wa kwaria kiugo giake na kuona njagiriire guka gukurehera kiugo giake nigetha ngoro yaku igie na hinya na ugie na muturire mwega guku muhuro uyu wa riua. Ni ngukena ni Ngai muno ni kuhewe unjindoragire uthikagiririe no karathimagwo ni kiugo kiria njaragia. Ni ngukena muno na njuge Ngai arotura akurathimite na ngwihoe tu guthie na mbere na gusubscribe thiini wa account itu ya YouTube, guthie na mbere na like page itu ya Facebook. Ritwa ni Ndatu Mai by Pastor Alan. Na muthenya wa umuthi ni ndoka ndimuhaririku na ndi mutume ni mwathani na kiugo giaku na ndirenda gukuruta uhoro wa mucaririe mwega na topic yakwa ni mucaririe mwega thiini wa ibuku ria Luka 15 muhari wa 8 niho kiugo giakwa kiri muthenya wa umuthi na kiugo giki kiraheana rugano rwa mutumia umwe wa mandiko wateire ciringi kana wateire gathendi kana wateire mbeca ciake. Ndiciragia hihi no korwo ari na nyingi ari hihi na ciringi ari na ciringi hihi 100 na hihi 99 ni ciariho no imwe hihi ikiura na akirealize imwe hatire kana imwe ni urite na undu uria wahuthirirwo ni mutumia uyu wa mandiko kana uria ekire kana uria agirirwo ni gwikari niguo ngwenda ngoruta muthenya wa umuthi. Nikio gatuma ngore ati topic ya kiugo kana kiongo gia kiugo gya muthenya wa umuthi ni mucaririe mwega, ni mucaririe mwega. Ndio nikio uracaria na ndio uracaria na mucaririe uriku na rikorwo no uthikiririe kiugo giki no urumanirire na nie nigetha umenye mucaririe uria mwega wagirwo ni gukorwo naguo ihinda riri ni njoya andu aingi mari micaririe-ini ya mbeca. Ihinda riri bururi economy ya bururi ti njega, mbeca ni njagu, mihuko ya andu aingi ndiri kindu ndiri kanyamu na tutiri mbeca no na ndioi ni mucaririe uriku uracaria naguo tondu mbeca ni ciagite ri na mbia ciaga ona wira waga ona biashara ya thuka no nginya urihe bills, no nginya o provide kuri family yaku, no nginya uhingie mabataro maku, no nginya urihe loans na maundu maria wikaga every time. Kiuria giakwa ni atiriri no nginya wike macio mothe uguo no nginya ukorwo wi micaririe-ini na no nginya ukorwo ugietha no kiugo giakwa ni riri ukoretwo ugietha na njira iriku, ukoretwo ugicaria na njira iriku. Uyu ni mutumia wi thiini wa mandiko wacaragia mbeca tawe uguo uracaria, wacaragia ciringi yake yorite toguo we uracaria, toguo we uretha, toguo we uhanganagia na mihango ya gwetha mbia oro muthenya no kiugo kiroiga atiriri ciringi iyo ri ndiorire bururi-ini ndiorite na guku nja yorire gwake nyumba na akitua itua ria gwethana kana ria gucarania nayo no ni hari maundu mutumia uyu wekire kana arumirire magwethana na gucarania na ciringi iyo na ndioi kana ithui ni motulumagirira kana niguo twikaga kana niguo tureka tha ici twi micaririe-ini na twi mihango-ini itu ya oro muthenya ya gwetha mbeca. Mundu wa Ngai mandiko marauga atiriri maratarĩria maundu maria mundu uyu ekire matatu. Ati wa mbere riria amenyire ciringi yake ni yora ambire akigwatia tawa ni ciringi yora no handu hambe ahang'anie na gucaria ciringi ri ambire gwetha tawa ukarigwo atiriri tawa ri riu ningi naguo ni waki no mutumia uyu ni uguorio ari naguo atiriri ciringi iyo yurire guku nyumba ri no nginya ikorwo ehithite haria hatumani muno uguo ndihota kumiona itambe ngwatie tawa ni ciringi aretha ni ciringi urite no handu ha ambe ethe ciringi ri amba gucarania na tawa na titawa ukurite na titawa urite
na mundu no ecirie kana no ne mutumia uyu tari mukegu muno no ndoka ngwire ti gukiga ari mukegu ni gukurana akuranite bata wa utheri fata wa kindu gitagwo utheri fata wa kindu gitagwo tawa utoro-ini wa mundu ndoka ngwire mundu wa Ngai utanetha ciringi iyo yaku yurite utanetha mbia icio racarania nacio utanetha mbeca icio ubataritio nicio hena kindu kimwe wagiriirwo ni kwamba gwetha na kindu kiu gitagwo utheri amba wethe utheri amba ucaranie na tawa amba ucaranie na utheri tondu riria uri na tawa na hindi ria na utheri ri igo ni ati micariria yaku igukorwo i mihuthu utheri ucio ndiraria uhoro waguo ni Ngai we mwene tigirira mundu wa Ngai wina Ngai thiini wa ngoro yaku tigirira mundu wa Ngai wina Ngai mihango-ini yaku tigirira mundu wa Ngai utoro-ini waku kana rugendo-ini ruru ndurathie wi wika urathie wina Ngai haha kwa haha mundu wina Ngai ri ena tawa utoro-ini wake mundu wina Ngai ri ena utheri utoro-ini wake utheri uteithagiriria mundu kuona kiria kinduma-ini utheri wateithiriria mutumia uyu kuona ciringi yake haria yehithite uguo mundu wa Ngai ndoka ngwire ikawega carania na utheri utoro-ini waku carania na tawa utoro-ini waku na utheri kana tawa ni ndakwira oma ti kindu kingi o tiga Ngai we mwene na kiugo giki giake nikio utheri utanaumagara mundu wa Ngai aborokere kiugo giki aba wigagure kiugo giki utanathie kuhangania na mbia na maundu ma o muthenya abohanganie na kiugo giki tondu giki nikio tawa waku giki nikio tawa wa gukumurikira giki nikio tawa wa gutuma wone wega giki nikio tawa wa gutuma wone njira weiguithanie na kiugo giki weiguithanie na tawa uyu weiguithanie na utheri uyu nawe ciringi iyo retha mbeca icio retha maroni macio renda kuriha mathire macio rahoya Ngai akurihire ni mekurihika through kiugo giki through tawa uyu through utheri uyu tondu mutumia uyu ti gukiga ari mukigu akiambia gwethana na tawa na ti tawa worite mwathani arogocwo reke tuigue undu wa keri uria ekire uguo wa mbere agiethana na tawa na akigwatia tawa ucio wa keri uria ekire mandiko marauga atiriri haya akihata nyumba yake mundu ni ciringi yurire no wa mbere twaigua amba na emicariria-ini yayo ambire ethana na tawa na tawa okurite na agwatia na tawa nduma na thina no ni uguorio auma naguo wa kindu gitagwo utheri number 2 mandiko mauga atiriri akihata nyumba yake na wa mbere mumenye ti nyumba yuma na giko ti nyumba ti nyumba nduma na thina kuhata gutiuma na thina nowe riria agwatia tawa undu wa keri uria ekire ri ambiriirie kuhata na rekei ndimwire ti gukiga ari mukigu no ni uguorio ari naguo haria ciringi iyo yurire ri yurire nduma-ini no utheri ni woneka no riu ningi akimenya no yage kuoneka ona kwina utheri kungikorwo kwina giko to no korwo etukanire na ruhuti etukanire na giko etukanire na tiri uria wirehaga tu nyumba-ini na akigia na uguorio wa riri ingihata giko kiria gi thiini wa nyumba yakwa ri giko kiu gikumaniria na mbeca iyo na no ngumiona ndoka ngwire onawe wi mihango-ini ya gucaria wi mihango-ini ya gwetha mbia wi mihango-ini ya gwetha mbeca I understand tondu nani ndio mundu ndi muhuro wa riua no nani ni njethaga mbeca I understand no nginya wethe na no nginya ucarie tondu waga gucaria maundu maria Ngai akwihokeire matihinga na matikinyanira family yaku ndigia na muikarire mwega ni uri thina ukinyite thoni-ini na giconoko-ini ni undu wa gukorwo no waragire gwetha uguo gwetha no nginya wethe no ndakwira number 1 make sure ati wina tawa ati wina utheri to ni uri guteithiriria kuona na ihenya undu wa keri uria mutumia uyu wekire mandiko mauga ni kuhata nyumba mundu wa Ngai ni ndaguthaitha rucini wega rwa umuthi wirute
wiyendere witwire matua makuhataga nyumba yaku makuhataga ngoro yaku makuhataga meciria maku hingo ciothe ri meciria-inĩ maitũ nĩ kũgĩaga gĩko ngoro-inĩ citũ nĩ kũgĩaga gĩko mĩĩrĩ-inĩ itũ nĩ kũgĩaga gĩko nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũtindanagia nao nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũikaranagia nao nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũrutithanagia nao wĩra na nĩ ũndũ wa thĩ ĩno twĩ thĩinĩ wayo ya mehia ya ũũru na ya waganu na nĩ tondũ ona ngoma we mwene aikaraga o mũthenya akĩendaga gũtũhaka gĩko na gũtũthũkia narĩ korwo no wĩyendere na wĩrutĩre tu na wĩtuĩre matua makwenda kũigaga ngoro yaku ĩ njega makwenda gũikaraga ngoro yaku ĩ theru wona warĩkia kwĩnyitithania na kwĩiguithania na ũtawa ũyũ na ũtheri ũyũ rĩ ũndũ wa kerĩ rĩ tigagĩrĩra hingo ciothe ngoro yaku nĩ njega tigagĩrĩra hingo ciothe meciria maku nĩ mega tigagĩrĩra hingo ciothe mwĩrĩ waku nĩ mwega hataga gĩko kĩu o rũcinĩ wokĩra ũtanaumagara hataga gĩko kĩa ngoro yaku hataga gĩko kĩa meciria maku hataga gĩko kĩa mwĩrĩ waku o rũcinĩ ũtanaumagara na o hwaĩ-inĩ ũtaneigĩrĩra gĩtanda-inĩ kĩu weigagĩrĩra mũndũ wa Ngai niĩ nĩ gũgũtara na gũtara nĩgetha ngũteithie wa mbere nĩ tawa na nĩguo ũtheri wa kerĩ nĩ kũhata ngoro mwĩrĩ na meciria ũgaikaraga hingo ciothe wĩ mũkinyanĩru tondũ nĩma mũndũ wa Ngai wona wahata mĩhatĩre-inĩ ĩyo noho ũrĩcemanĩria na kĩrĩa ũrenda na kĩrĩa ũracaria no maandĩko mauga ũndũ wa gatatũ rĩ mũtumia ona ndabatarire gwetha mũtumia ona ndabatarire gwetha tondũ maandĩko marauga akĩhata nyũmba yake nĩ amĩetha akĩmĩcaria na kĩo o nginya rĩrĩa arĩmĩona o nginya rĩrĩa amĩonire ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ wona warĩkia gũtigĩrĩra wĩna tawa ũtheri na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai wacoka watigĩrĩra nĩ wahata gĩko kĩa ngoro mwĩrĩ na meciria maku oro mũthenya o ithaa o hingo ciothe rĩu coka ũcarie na kĩo umagara rĩu ũgethe mbeca thiĩ rĩu ũkendie thiĩ rĩu ũkagũre thiĩ rĩu ũgetungumanie mĩtungumanĩrio-inĩ yaku no maandĩko mauga wona wetha na kĩo wona wacaria na kĩo kiugo nĩ atĩ no ũrĩ ona kĩu ũretha no ũrĩ ona kĩu ũracaria ndakũacua mũthenya mwega wa ũmũthĩ wona watigĩrĩra wĩna ũtheri mũtũrĩre-inĩ waku wĩna tawa mũtũrĩre-inĩ waku wona watigĩrĩra no wahata ũru wothe wa ngoro yaku Ngai nĩ arĩtigĩrĩra Ngai nĩ arĩ make sure atĩ nĩ wona kĩrĩa ũretha thutha wa gwetha na kĩo mwathani arokũrathima mwathani arogwĩka wega na ndũkanatigithĩrie kũrũmĩrĩra program-ĩno ya kunda tũmaĩ ũgakundaga tũmaĩ ta tũtũ na nĩtuo kiugo kĩa Ngai ũkagĩa mwĩhoko na kĩĩgĩdo gĩgakũnenehera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ reke tũhoe Ngai mwega mũtugi na mũigua tha ndarathimithia mwĩroreri mũnũmĩrĩri na mũthikĩrĩria ũyũ ũnũmagĩrĩra ũthikagĩrĩria oro mũthenya ndamwathĩrĩria kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ kĩeha ruo ona kana maithori mwĩke wega mũkinyĩrie wega na ũtugi waku nĩ ndagũthaitha na weka ũguo ngumo na ũcini ciaku na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani na mũhonokia witũ amen amen Ngai arokũrathima Ngai arogwĩka wega na gũtungate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thank you